Kuringana na uthuthuria uria wikitwo ni ruhonge rwa kimabũrũri rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ uronania Kenya ina muigana wa andu 800,000 aria magumirwo ni murimu wa autism. Those are people who have no value for children. Jimmy Karanja ni mutaaramu na murutani uria uthomeire mathina ma ciana iri na wathe uria riu egukorwo agitutariria thina uyu wa autism ni uriku. Njuge ni condition enyitaga ciana kana yanjagiriria kumenyeka ciana cie nini riria cirageria kwaria mwana na ege mwaka umwe na nuthu ugakora mwana uyu ndarahota kumenya ciugo ona ringi kiugo kimwe kana ugakora mwana ucio ndari na mamu ageria kumurora maitho mutirahota kurorana. Thina uyu ni uhotomagia mukurire wa mwana na wita muciari ni wega kumenya gukurana na gutaukwo wega mathina maria maragumira mwana waku riria arakura. Ikoretwe ke affect ogoro ni uria mwana arahota kwaria kana kuremwo ni akakorwo ndarahota kwaria akakorwo ndarahota guthaka na aria angi werenda kwikaria agakorwo wathi kumuhutia ndarenda kuhutio ni ta ngothi yake itarenda kuhutio. Thina wa autism umenyekaga muno riria mwana egatagati ka mwaka umwe na miaka 2.5. Ona ahota kwaria ri ringi ni ukorwo kiuga kiugo kimwe no gakorwo ti uria taru kawaida mwana umwaragiria agagucokeria kana kona ni interest o ringi ni akuga kiugo kimwe no wone ndari na interest ya gufuatirira uria murauga kana agakorwo yes ona kiugo kiu ndari nakio na ukona kawaida mwana ena miaka 2 taru ni akuhota kuga ciugo dini. Ciana ici ni igumagirwo ni maundu maritu riria marakura. Kumenya kuhuthira gestures kana movement cia moko niguo hote gwika uria kumenyeka kiria arenda ugakora we kaingi ni ukuratwana ena marakara mota matari ma kawaida ni kana kanini na kena marakara maingi muno kwiguithania kwiguthagutha kwihara kuhara aria angi no ukeyuria atiriri ngikiratuma maundu ma mothe mahapeni. Niguo kunyihanyihia thina uyu wa autism kugumira ciana muno kuri irio utagirirwo ni kuhe ciana ta irio ciothe iria irugagwo na ngano, iria, shukari, irio ciothe cia mikebe. Aciari ni mageragira maundu-ini maritu mirerere-ini ya ciana ciao. Mwana ucio no ukumwenda ota mwana uria ungi na kindu gia bata muno ri no ethi uteithio he macukuru kana indo citagwo assessment kuru gwitagwo assessment center athi assesswo cukuru nyingi kana thirikari nigerete gukorwo na account kana thibitari nyingi ni ikoragwo na assessment center na macukuru maria ru mara diri na ciana ta ici cina autism ni bathia maka assess mwana ucio maka establish kana ena autism. Ni kuri mathukuru manini meyumiritie maria maratangikira ciana ici umwe wamo ni thukuru wa Kenya Community Center for Learning KCCL uri uri mwena wa Roysambu. Ciana nyingi irithomagira thukuru uyu ni iteithekete na njira nene kuria nyingi ciacio ikuritie taranda cia ucori, wuini, kuhura ndarama, gita o udumwe na kuhura kinanda. Karanja ni aratara aciari kwenda ciana ciao na kumetikira oguo mahana. One thing wita muciari enda mwana ucio ta mwana uria ungi. Then kwina andu matrainitwo metagwo therapist. Taru mwana urathi kumuhutia akakorenda kuhutio ndari na contact arafu ringi ni mwana very hyper mwana wi haha thaici ehare uguo he therapist makwota kumuteithia. Therapist witagwo occupational therapist OT kana na OT ucio no wikite kindu gitagwo sensory integration ugakora mwana uyu ri hyper ni undu wa maundu makonainie na senses mundu kumuhotithia hakorwo riu ni arahota gukiririria ri etagwo occupational therapist na muhe kindu gitagwo sensory integration na mwalimu wikite riu kana mwalimu uyu horo wa special education. Muciari riria wona mwana waku ena thina ta uyu ni wega kumwitikira oguo atari
na ningĩ no wega gũkorwo ũkĩhoya motaro kuma kũrĩ mũrigitani kana arigitani. Ona ningĩ no mũtware thukuru-inĩ toyo kũrĩa akwamũkĩra mathomo make na kũrĩa ekũgunĩka kĩmũtũrĩre. Nĩ tabarĩra-inĩ ya Riri na Ũgima kuma Kameme TV. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.